Ona thengia wa gukorwo mahakanite na mutito wa Nyandarua kuria mai maumaga matura magitwe Kanderendu Kimotho na Makomboki matire makorwo na mai maiganu ma mahuthiro. Aikari maranyitaga thabarĩ ya kilomita 2 guthie gutaha mai njũĩ-inĩ cia Ndiara na Thika. Mai mutumia wako agera kilomita 2, in fact agera mutungi wa mai gutiĩ wĩra ũngĩ andutagira ndona ngate mũrwaru na mutumia wako ndona na atheuka tondũ kuma mai oka nje gũtara mũberethi ndona mutumia ũcio onena thayũ tondũ ona mbere ya guthie gutua macani turambaga guthie rũĩ kuhura nguo gutahira ng'ombe mai na mundu agicerwo ni kuruta mawira make. Na thutha wa mucayo munene thirikari nene rungu rwa ministry ya mai igite kambu ya atumia na kwambĩrĩria tabarĩra ya kumaũra mitungi igwĩtwo Kiruri ici na Makomboki ya mũigana wa ciringi milioni 250 arĩ imwe ya tabarĩra cia makĩria ma bilioni 10 iria ciheanĩtwo nĩ thirikari nene kũrĩ mũingĩ wa Murang'a. Mai ma kũrĩma nĩ tũrathiĩ to a tune of 3 billion. Mbeca iria tũheanĩte mũno nĩ ũndũ wa mai ma kũrĩma tũtagũtara ma kũnyua. Twahanda mĩtĩ nĩ ũkĩe mai nĩ kũgũkĩruta tondũ mai makwa moimaga Water Towers nigetha mai macio tũngĩhota kũhe andũ Murang'a na Kenya yothe. Tabarĩra ĩno ĩgĩciara kambuni njerũ ya mai gũkũ Murang'a ya Gĩkakima ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene Patrick Wangige aratarĩria. Na nĩho ministry ĩno ya mai kugerera mũgathe witũ twendete Uhuru wa Kenyatta magĩũka magĩtũteithia na gwaka muradi kunenehia demu ĩyo mũingĩ wenjeire makinenehia demu atĩ no ihote kuhe andũ aingĩ mai magacoka magĩaka matangi haha ndĩ nĩ itangi rĩmwe rĩrĩa rĩakĩtwo nĩ ministry ya mai kugerera athi tutirĩ na mai hau kabere no rĩu kumanagia na rĩu tũranyua tũmai tũnini twa inji igĩrĩ tũtarakinyaga kĩanda no rĩu tũraruta na inji 4 koguo mĩciĩ ĩno yothe nĩ kũhota kũnyua mai. Aikari magĩtarĩria mĩaramano ya ũrĩmi kuona rĩu marĩ na mai ma kũigana gũkũ thirikari ĩkĩmarũmbũiya na mwako wa barabara ya Maumau ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Murang'a na Njabini mwena wa Nyandarua kũrĩa irio ciumaga. Ĩrĩa ĩrahingũra mĩena yothe tondũ mwena ũyũ tonyeire Kĩnyona gathiĩ kaumĩra kũndũ gwĩtagwo Njabini na gatuĩka nĩ ũguo gathiĩ Nyeri. Mwena ũyũ ũngĩ nayo ĩingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Gatura ĩgathiĩ ningĩ gataka-inĩ kaingĩra mũtitũ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Njabini ũguo kahingũra Nyandarua yothe. No njere gũcokeria CS Macharia ngatho tondũ nake nĩ ahingũrĩte itũra rĩrĩ rĩu tukuma haha gũthiĩ Njabini andũ marathiĩ na kilomita nĩ handũ hakuhĩ mũno rĩu tondũ gũtinda ũgĩcoka na kũrĩa twageraga na kũrĩa kũraihu hena gashortcut karagera kĩbũrũ gagatũrĩkia gakoimĩra Njabini. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩire mũno ũtambia wa mai matheru ma kũnyua o gwata ma kũrĩma nĩ ũndũ wa gwĩtiria ng'aragu hamwe na kũhingũra matũra kũhĩtũkĩra mĩako ya mabarabara. Itangi rĩrĩ rĩrĩa rĩrakua mai ma mũigana wa cubic meters 150 arĩ mwĩhoko mũnene harĩ aikari a gũkũ Makomboki kũhĩtũkĩra kambuni ya mai ya Gĩkakima. Wakĩigua kamũhwa ngunyena nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.